Ni wega muno ni gwikara mitambo-ini ya Inooro TV no mothe ndereti-ini itu turarora horo wigi andu ethĩ na kwambĩrĩria biacara kana na guthondeka uboco wao na twina mutaalamu utaukirwo ni maundu ma biacara. George, uhoro waku? Timuru. Karibu sana. Watinda atia? Tina uru. Amaretwo njĩtagwo George Gĩchiri Mũngai. Na gwitũ nĩ Limuru na ndĩ mũthuri wĩna family. Tũcio nĩguo mũtwe wa mbere wa thĩ ĩno. Family 3. Na ndina ciana 4 na airĩtu erĩ me college na ici ingĩ cia primary. Ya. Rĩu George, nĩ ũtakĩrwo mũno nĩ maũndũ ma biacara. No twĩre hihi na njĩra nguhĩ ũrĩa wambĩrĩirie biacara na ũkinyĩtie ha nginya ndagĩka ĩno? Biacara yakwa ndanjirie ta mĩaka 10 mĩthiru. Biacara ĩrĩkũ? Ya kũheanaga indo cia gwaka barabara. Surprise. Nĩ kuona andũ aitũ metagĩrĩra kwandĩkwo wĩra. No ũhoro ũcio wa wĩimanire tu ndakoragwo nyandĩkĩtwo nduka-inĩ. Gũbokera marori thimiti. Ngona andũ ũrĩa mena kĩo na ũhoro ũcio ngawenda mũno. Hau nĩguo ndagĩrĩire njĩra ya kwenda kwĩrutĩra wĩra wakwa. Na rĩu nĩ tuonaga andũ ethĩ ithuĩ tũkũrĩa tauma kũrĩa university wĩna degree yaku kana wĩna maratathi mako no korwo nĩ diploma twĩciragia ũhoro wa kwandĩkwo wĩra ũkoragwo na kamũcara mwisho wa mweri. Hihi mentality ĩyo kana meciria macio ma no nginya wandĩkwo handũ wĩra rĩ maumanĩte nakũ? Nĩ ũrĩa twakorire maũndũ maikarĩte. Twakorire mũndũ ũrĩa mũthomu atĩ nĩ andĩkagwo wĩra. Twakora mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũthomu ndandĩkagwo wĩra. No wĩ biacara-inĩ. Niwe wĩ biacara-inĩ. Na andũ aitũ rũrĩrĩ rwitũ andũ aya nyinyi nĩ ngwenda meherie meciria macio atĩ kwĩra wandĩkanagwo na magacoka mageterera thirikari ĩmekĩre maũndũ. Tarĩ kũrĩa gwitũ nyumĩte Limuru kwĩna mĩgũnda mĩnene mũno ta itũra rĩrĩa rĩtagwo Ndia. Nĩkuo reri ĩragera rĩu. Na nĩkuo gũgũkorwo kwĩna maendeleo marĩa maingĩ. Mena mĩgũnda mĩnene mũno. Kwĩna reri mĩgũnda ĩyo no ĩthondekwo iganda nyinyi na nĩ megũteithĩka mũno. Gũkĩra meterere moige atĩ nĩ magateithio nĩ thirikari. Ta rĩu wĩna kũu gĩcagi andũ moigaga atĩ metereire rami. Na rami ĩyo yoka rĩ ingĩgũteithia nakĩ? No wĩna ũndũ ũreka rami nĩguo gwĩka atĩa? Ĩgũteithia. Andũ matige kũigĩrĩra thirikari mũrigo mũnene atĩ nĩ ngaruta wĩra rami yoka. Rami nĩ wĩra wa thirikari. Ta rĩu kũrĩa tumĩte rami itũ ekĩragwo 1964. Niĩ ndaciarirwo 1963. Ngimarĩte ngĩkoraga gũkĩragwo nĩ gũgwĩkĩrwo rami. Ngathoma ngeka maũndũ makwa ngagĩa family ikorwo ndetereire rami ngeka ũhiki. Ithe ndingĩkĩrĩ mwanake mũthuri mũkũrũ. Koguo njĩra ĩrĩa njega nĩ tũhe thirikari ĩrute wĩra wayo na ruo rũrĩrĩ rwitũ mĩgũnda ĩyo twĩnayo tũtige kũmĩtua cash crop. Tũrĩ cash crop ĩrĩa nene gwitũ gĩcagi. Ũrakora mũndũ agĩkũhurĩra iratũ akũria nĩ kana kũgũra mũgũnda wa million 50. No we nĩ ciringi 40 areka atĩa arenda. Koguo njĩra ĩyo njũru tweherie meciria macio tũkũrie andũ aitũ matige kuona kwandĩkwo wĩra tarĩ o njĩra ĩrĩa njega. Gwaka ona aciari mena itemi tondũ rĩu ithuĩ tũgĩkora tweragwo mũthoni thomaga tuĩka ndagĩtarĩ kana wakiri. Koguo ona wĩ harĩa kuma wĩ mwana mũnini ũgĩkora rĩ ũrakorwo tuĩke mũndũ wa kwandĩkwo wĩra. Hau gatiagĩrĩire. Njĩra ĩrĩa njega nĩ ũguo manyitane na korwo tene tũkĩrerwo nĩ kwarĩ technical colleges cia gũbundithia andũ waki mũingĩ ũkona nĩ carpenter nĩ bundi wa mahiga. No rĩu gũtikoragwo ũguo. Andũ othe marenda kwandĩkwo wĩra. Ta rĩu thutha wa mĩaka ta 20 ithuĩ rũrĩrĩ rwitũ rwagĩkorwo tũgakorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ mĩgũnda nĩ yakire atĩa nĩ yathirire. Ta rĩu no ngũhe ngerekano mũndũ ambagĩrĩra ngerekano yake. Mũgũnda ũrĩa niĩ ndĩragairwo nĩ my mother nĩ mũnyinyi mũno atĩ my mother aragaire mũgũnda na barabara tondũ angĩhĩtia arute barabara thĩinĩ wa mũgũnda ũcio kĩu nĩ kĩhĩ kĩngĩ aciara. Atĩ mũgũnda ũcio ng'ombe ngĩhũgũra no mũhake kamwe kwa my brother ũtekũmenya nĩ ũrĩa mũgũnda ũigana. Aya rĩu no ũgati nĩ tũroraga mũno gweterera kwandĩkwo na twagĩrĩirwo gũtiga no tũtikoragwo na ũmenyo wa kũmenya atĩrĩrĩ ngwambĩrĩria atĩa biacara yakwa kana ngwambĩrĩria atĩa kwĩyethera ũboco. Itemi rĩa mbere kana ikinya rĩa mbere ngĩenda kũiga biacara yakwa ta mũthoni rĩ nĩ rĩrĩkũ? Biacara ĩrĩa nene we wĩ mũthoni ũngĩanjia rĩ ũkwanjia ũguo ũigana. Mũndũ ndanjagia ũnene. Ta rĩu wĩra ũcio ndutaga no wĩtio kamũtũngi ka ngirithi kana ka ũiro ge kamwe ta Thika Road nĩ twatwaraga gĩaku. No ũgĩtio mũthenya rĩ nĩ ũkwĩyaka. Problem ĩrĩa twĩnayo nene nĩ andũ aitũ kwenda gũtonga na ihenya. Na nĩ ũronire ngathĩti yandĩkĩte andũ arĩa atongu thĩ yothe nĩ andũ 62 matingĩiyũra
minibus na bathi yo gioka Kenya gutiri mundu ingi ingioya tu ithuothe twiki riu njira iria nene ni kwanjia hau tongithina guku China andu manjagia thi ukona mundu ni athondeka ka factory ka ibungo ka guthondeka ibungo 10 agathia kurite biashara ni enda gukura ona yakore gukura kurite no ndungitonga ki ndungitonga utuku umwe gutwike uranjirie ira no tonge muthenya uyu ungi. George, twera gwate ukirambiriria undu wothe urambiriria wagiro ni kurora passion yaku kana kiria wendete. Andu angi nao mauga ni wega karora biashara ira rarehe kindu tondu nomya uragithia hau nawe thondeke bosho waku na kindu giaku kia muthenya wagiro ni kurora kihaswa. Wagiro ni kurora matura maitu indo iria ciendaga ndukoige ati no thondekere andu a bururi ungi kindu ukajia ongoro ni tuge ni guthondeka ka bakery ka migate 10 migate 10 no endagio muthenya yakoro yo ti passion yakwa riu na ti passion tutari no guhe ngerekano nene ni kuri andu njui mathiete ruraya mageka engineering no tiyo makinyagia no uri mundu ya when I grow up ohoro cio no athirire ni maisha meho no wa grow ire up na we ro gorire ogakura na we wa miaka 60 ukarora ni kingi guteithia na kingiteithia andu aria me hakuye nao ukiuga kindu kingiguteithia ri ni kindu kira kirakurehera mbeca basically ni kio undu uri ungiteithika nigetha uhote gukura taru ungikorwo ni wenda kugura matatu ri no wajie wira wa matumbi no ni ukagura ki ni ukagura matatu no ndungianjia ukwanjia matatu ya milioni 10 no wajie matumbi magi magiri na makurehere matatu na mathie baugo makurehe matatu kuguo ni gwitagwo gukura nitukoragwo na thina muno wa capital kana mbeca cia kwambiriria ugata ri ungienda kwambiriria ka bakery ka migate ri no nginya ukorwo na kindu giaku na hii nitukoragwo na ga challenge ka uturi andu hima mwanyu netigira kuna mbeca ndugathio usinyagie na kuna hii wambiririe biashara egwe hau ha mbeca taririria hanini hau ha mbeca na no gucoka horingi ithu mbeca nyinyi ona ungeja wira wa ngiri 5 ri ino nguhengerekano yakwa ndakwira nie ndaruta wira nduka-ini ne ngoretwo ndi tani boy miaka 10 na ni kwirorera andu uria makuraga mundu wothe angiuma thukuru agurirwo biashara ni itheri muno no igwe no ungianjia biashara yaku ukahora ri ni njui we mwenye ni njui muthuri andagia matumbe ngara ma boiru na riwe marori 10 no anjithie na ki no anjie matumbe nikio ndira andu aitu taruko gwitu ri murundia kwitagwo ndia kwina migunda mithaka muno ingigwo ma factory manyinyi kwina mahiga maria maingi thiini wa Kiambu mendia no matienjagwo ni andu matire mamenya kukwi mahiga na ni urona Musa tarubu andu aria marenja mahiga maingi muno Ruiru ni China Musa ino imite okwao agoka kenja mahiga kwa nyunja wendo ruamenya ki na thino tuhetwo ni Ngai ri indo iria ciothe njega ciumaga na thi kahua gorodi siofa ciothe ciumana ki indo iria njega ciothe ukaro ukimenya ciumana thi guku tuikarite ona mai no kwenjo menjagwo nja koguo tugerie gufundithania mundu ona kaundu kangiteithia itura riao akageria kumateithia tukatiga gweterera thirikari tu muthamaki wa itura ri ndangigeterwo Mombatha eterwo Marsabit ati mumwetereire oke amuhingeria mwikire rami ekerami ekamukora mugithia na mbere aya na riu ni tuonaga hii mundu akambiriria biashara ko gare kendu mane turatu handu hana nyendagie ukona hii tuikaranga ndurarehe faita ugatigana naye ukambiriria saruni ugatigana saruni ukambia kwendia nyanya wagirwo ukambiriria biashara kanini ri ni hida irigana ati wagirwo gukahe ni guge ni kagwa na kana ni wambiririe ingi wira ni kwirehe wira wothe ukuraga muthenya ukirehage ndunge tikira wajie wira wa nyanya wendie cia ngiri muthenya umwe no muhaka wendie cia igana weterere ona athuri aria maturerete gwitu kuri athuri tukorete mena nduka no arendia tumasadi na sukari no nduigua mwana wake akigatwo ki ungigua mundu ni anjia gucenjia wira muno ri he maithu arorete atonge na gutonga ti kuonjira na no ndagucokerera andu aria atongu mationekaga wina ngiri 300 umuthi uthie bengi Equity no mwaka manager oige na ni anioka tu ngiri 300 tinyoneki ona riu ungithie tera ire uthie ATM-ini ungiratura tethi tu andu aria marutite mbeca ati awira ni ciringi 200 uria kurutite ngiri moima na family yake no ningi no mnyando ngeikara hau okoro nduri na faita ningi biashara nini ri mieri 5 na gutire kindu urona faita ndioneka uguo
nikio igua faita itaragwo thiini wa mwaka faita nditaragwo muthenya mundu ni mwaka etagirira akiuga ndonie faita ngiri 20 gutire kindu kiritu ta faita tuona ni urakiguire Kenya Airways no irakuga andu rera-ini twehugura no Kenya Airways no ni rathi hathara nere okuo riu faita ndingituma uhinge wira waku no ari uhoro wa te faita ndingituma uhinge wira no nyende waria hi balance ukirora uhoro wa expenditure kana mbeca iria urahuthira na iria uraingiria wagwirwo ni gucitumira atia hihi ithuĩ wa mbere tutirari uhoro wa biacara turari uhoro wa kwirera kwirera ni kuo kunene muno ndugikinyira hari ha biacara faita uri ni urarihira mwana thukuru faita uri no yo yaku na maundu turia wona tatuari twandu atonguri riu ni twa muthini riu ungioya tari uhoro wa thibitari ugathi ukagata thibitari 200 tondu ungehithio rware hama kandio no iguteithie no ungiuga maundu mamwe ni mandu atonguri ugeterera faita yo wiki atia no kumo tari watonga gutonga tiguo maisha no irio cia muthenya na kuiganira macio ni mo maisha twendaga ukoretwo we biacara kahinda karaihu na ningwenda waririe mbeu njithi na andu ethi uhoro wigie biacara aingi tutimenyaga tutikorwo na mwerekera tutogondera kure wambiririe biacara ino ikagwa ukambiririe ino ingi ukauga ndurona faita togo wauga ati faita teragwo na mwaka hii ningwenda utwaririe kamera yaku nino tukitiriha ni ngwenda andu aitu mamenye Ngai ni endete ruriri ruritu na agatuhe bururi mwega na ni ngumuria muhuthire migunda yo twinayo nigetha mundu agathi bengi agetia roni agoka aka kiganda kinyinyi ku ona andu manyitanira muru wa nyina na mwere wa nyina tuyo no yo njira ni amu tweterera ati ni tugutonga na njira iria tari njega ni tugukorwo na hathara nene muno na ni ngwenda turie tuteithie thirikari ino twinayo nigetha maundu maria maingi igatwikira ugatiga kuga jetereire thirikari injikiriona fatane wa mbere witu twambe twiteithie twiruriri na tweka uguo ni tuguteithia thirikari itu ndegi muno ni twakena muno ni undu wa kuguka na andu ni marauga ni marite muno ndiona mundu akiuga tegeithia gicini tatuire nake ungataro ngai Njoroge wa Bethi mundege gati George ni atwariria wega muno ni twakena ni undu wa uhoro ucio wake muno kuga ati mundu ndakarore passion wambiririe the passion ni ugacemania nayo mbere mundu ngerauga ati ni ndakena muno ni mugeni wa muthi uhoro wa biacara uga mwega muno ni ndigwita ringi tuthie na mbere na maundu ni turore biacara specific na tumetwarithie nginya hii mwisho nginya ikure na ni ndakena muno ni ndwa kuvuka ni ngatho muno na mwathani akurathi thank you muno ucio auma mugeni witu tukwaragia horo wigie biacara ikara mitambo-ini ya Inooro TV wakoraya ni gucoka na mangi maingi.